Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria nene makiria gatagati ga kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Kiambu ĩrĩ na icigo 12 cia ũmbunge na kũringana na kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩyo kaunti ya kerĩ ĩrĩa ĩna aikia a kura aingĩ makiria thutha wa kaunti ya Nairobi, tondũ Kiambu ĩna aikia a kura makĩria ya milioni 1 na 180,000. Na githurano kinene gĩgĩthiaga na mbere gũkuhĩrĩria, ateti a Kiambu nao no marathiĩ na mbere kwĩrutanĩria nĩguo kũha mũingĩ ũkamathura. Na gĩturwa kĩrĩa kĩroneka kĩgucĩrĩirie rugarĩ makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ gĩturwa kĩa ũgavana kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri ana. Nĩyo gavana wa rĩu William Kabogo ũrĩa ũratetera gĩturwa kĩu ta mũteti kĩũmbe. Mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu kũgerera kĩama kĩa Jubilee, Gakuruka Nyanja ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu kũgerera kĩama kĩa Maendeleo Chapchap, na mũteti George Ng'ang'a Favor ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana Kiambu ta mũteti kĩũmbe. No ona kũrĩ ũguo ataaramu a kĩũteti marauga kĩhĩtahĩtano kĩu nĩ gatagatĩ ka gavana wa rĩu William Kabogo na mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu. Ngwĩciria mbarathi nĩ igĩrĩ haha nĩ Waititu na timu yake na mũndũ ũgĩtwo gavana the incumbent ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ Hitahitano Kabogo. Arĩ mũteti kĩũmbe, Kabogo akoretwo agĩtereba kampeni ciake wika, no arĩ ona wĩtĩkio wa kũhotana. Ndaiga harambe ugakaba Kabogo. Harambe! Harambe! Kuciona kampeni ya Kabogo hau niho anjirie kũgĩa na mathĩna tondũ no ngĩrona mũnini wake ndumuonaga mũno ũhoro-inĩ wa siasa. No ngĩrora ona tũngĩgĩana example na siasa cia President Uhuru Muigai wa Kenyatta, he itemi mũnini wake anyitaga inene mũno thĩinĩ wa ũhoro ũkonainie na campaign, he kura iria akoragwo akĩrehe. No cia gavana wa Kiambu ikoragwo nĩ tarĩ ũrerutĩra wĩra ũyũ na timu yake ĩrĩa ĩtagĩkorwo ĩkiumĩra haha igũrũ mũno. Wĩingĩ wa andũ tiguo ũmataga nĩ kĩĩ thĩinĩ wa captain wao. Niĩ captain mwena ũyũ, captain wakwa na timu yakwa nĩ Wanjikũ. Waititu nake akoretwo agĩtereba kampeni ciake akĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa United for Kiambu hamwe na ateti arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte Kiambu kũgerera kĩama kĩa Jubilee. Arageririe kũnjĩta Wakahare, nĩ tũranyitana, rĩu nĩ aronire Wakahare nĩ kuuga atĩa. Nĩ tũraiguithania. Tũhoere Wakahare ta nyoni ĩ Wakahare ũrĩa gekaga. Wakahare o witũ nĩgetha tũmũkindĩre ahote kuma gũthiĩ na nja gũcarĩria mdosi witũ kura. Andũ nĩ marahana ta marakenio nĩ ũhoro ũcio wa team tondũ Kiambu ũngĩmĩrora kuma kahinda kanene andũ nĩ makoretwo makĩrũa mũno, gakora ma MP matiraiguithania na gavana, MCA matiraiguithania na senator nake nĩ mahĩngĩcania na gavana. Rĩu nao magĩũka makĩonania nĩ mekũiguithania andũ na ona magĩka kampeni cia president makĩnyitanĩra oro hamwe maraiga nĩ kumĩria. Rĩu ũhoro ũcio wanyitana ũkonao timu nĩ ĩroneka ta ĩna ũritũ. Kabogo na Waititu ningĩ nĩ matarĩirie maũndũ marĩa marauga nĩmo marenda kũrongoreria makĩria ũtongoria-inĩ wao wa kaunti ya Kiambu. So the first thing is to worry about employment. The next thing is gũthondeka environment ya kũhũra biacara, atĩ gũkũ investments nĩ igũka kwĩrehe. Maũndũ mothe ma ũkũria wa Kiambu macoke, na ningĩ andũ mamenye maĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ koragwo na maĩ fresh water ma kũnyuo ma mũberethi. Kĩhĩtahĩtano kĩngĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie rugarĩ wa mwanya kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta kĩrĩa onakĩo nĩ gatagatĩ ka ahũranĩri ana. Seneta wa rĩu Kĩmani wa Matangi wa kĩama kĩa Jubilee, MCA wake wa Karũngo wa Thang'wa ta mũteti kĩũmbe, Juliet Gathoni wa kĩama gĩa KANU na mũteti Kevin Chege wa kĩama kĩa NARC Kenya. Hau nĩ Karũngo wa Thang'wa na ũrĩa ũkĩrĩho gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno wa Matangi. Andũ acio erĩ nĩo mena hinya mũingĩ, ona ũngĩthiĩ macinani no maragwetagwetwo na ngũciona kampeni ciao nĩ cironeka ciĩna ũritũ gũkĩra andũ arĩa angĩ marahũranĩra itĩ ici gĩtĩ kĩu. Niĩ ndĩna wĩtĩkia nĩ ngũingĩra tondũ nĩ njũĩ ndĩ mũ youth na njũĩ ndĩraria ma youth kũu ground na marauga marenda ũmwe wao athiĩ kũu athiĩ amatetere. Tahũra
Hai bisa Kiambu ndĩraragia ngaigwe kandi MCA ĩndĩ senator gũtirĩ ũkarĩa mbeca cia mũndũ wa Kiambu. Koguo mwĩhoko witũ nĩ atĩ tũgĩthondeka thirikari ĩrĩa tũgũthondeka kuma mweri wa kanana mweri 8 tũkorwo tũgĩthondeka thirikari ĩrahota kũrũgamĩrĩra na kũrora maũndũ ma andũ a Kiambu county na mũno tũkorwo tũkĩhe priority ya kũhingia maũndũ kũringana na mawoni marĩa marutĩtwo nĩ andũ arĩa mena thĩna gũkũ thĩinĩ wa county ya Kiambu. Okorwo mũrenda kũnina thĩna wa maĩ, okorwo mũrenda kũnina thĩna wa kwaga mawĩra, okorwo mũrenda kũhũrana na corruption, mũgaikia kura kwĩ Kevin Chege Githuku 2017 na ndikũmũlet down. Ateti matiganĩte magĩthiaga na mbere kũha mũingĩ wa Kiambu ũkamathura iturwa-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Itua rĩa nĩ mũteti ũrĩkũ ũgathurwo gĩturwa-inĩ kĩrĩkũ rĩgatuo nĩ mũikia wa kura wa kaunti ĩno ya Kiambu gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Maina wa Wairegi, Inooro TV, thabarĩra ya Gitama, Kiambu.